Ndimũrehere kĩmwana kĩa waitha ka Boshe, kĩjunia kĩa waitha ka Boshe, nipatie yeye roho safi, chapa ilale na ndorete kũhinga. Gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩa waitha ka Boshe na kĩna roho no gĩtana rĩ kiuma kũ kĩandĩke rũngĩ rũmwe gĩtigatũgekere ũtukũ ũyũ githĩ tiguo nĩgetha rĩrĩ kĩaina rũngĩ rũmwe rĩ ndĩmũreka waria itũ na nda nĩguo ndĩraria rĩu ndũmũreki wa Janet wĩ gũkũ nĩ mũrura. Haya kĩaina rĩ kĩhĩ gĩkĩ kĩa waitha ka Boshe rĩ ndĩmũrehere Jane Matthew. Githĩ hau ti hega nĩna nyingĩ by the way no nginya othe maine sawa sawa nĩguo kĩhĩ kĩa waitha ka Boshe rĩ ona ndakĩongerera rũngĩ kĩine igĩrĩ nĩguo njoka ndĩmũrehere Jane Matthew finya hii kitu mpaka iwike wapi ndo
Wapi kelele ya Waithaka Bose Junior? Oyo ni akoina gukira ithe. Ithe tigo? Na by the way, Waithaka Bose tuma tukorwo nake. No ndanahota guka. Ni tondu ndaraigua wega. Uka sister, uka mware wa Waithaka hao nawe. Oyo ni ndota ya Waithaka Bose. Ciana ciake ci guku. Mumenye muthuri ucio amamutwarire thibitari. Macoka moka Gatanga night. Uka haha mware wa Waithaka Bose na ni mahanaine muno githe tiguo mundu gwitwo JD riu withagathage nigetha ngurehe haha uka haha uyu ni ucio ni muru wa nyina icio ni ciana na ningi ciana icio yana Peter Kennedy ugicirora wega wi serious oya ni ciana uradimaya ireretwo wega igakura wega ciendaine muru wa nyina ina ginya mware wa nyina arira nigutugeithia my sister na ukiheana riu uhoro wa baba wanyu ni njui ndiraigua wega githe tigwa mwana mashabiki make tugeithie nigetha nake JD Mathew ethagathage ni mureha karibu sana. Hello rukukusha nina niegeto waso uria ciakorire mugunda mware wa Waithaka Bose ni nani ndutagira wira kuria mwena wa Thika Bufflex thank you MC. I'm humbled. Wanatuoka tusereirwo ndakwira condition ya dad and you have given my brother a chance. I had to perform. I'm humbled. Timo Esther, kama Esther. Asante. Kevo, may you be blessed. Thank you. Kwa fans, munagojea nini? Kimayuma yake. Kimayuma yake. Huyu ni moto. Thank you. Asante. Thank you, mommy. God bless you too. Thank you, my brother. Asante sana. Thank you, Timo Esther. God bless you too. Yorute tawira. Nani yorute kawira mwaga Timo. Na ukahe hagere rogo. Yes, mom. Niambie. Hena hana yona ndahitia. Na niguhoya mujohere. Jai wa Mumbai. Fafa itwarugama haha ithenya ria baba kunyitirira my brother. I am grateful. Nani akuinite? Thank you. Thank you. Thank you.